kwa Dereti ya watho wa Kigina ya mwaka wa 2023 Bunge-inĩ ya Kaunti ya Kirinyaga nĩguo kũhe thirikari ya Kaunti mwerekera mwerũ wa ũngania wa Magoti. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũroraga finance bill na twĩ Kaunti Assembly nĩ twahĩtũkia finance bill with a few amendment nĩgetha kũrora mwananchi wa kawaida. Agĩtegemania Ndereti ĩyo Bunge-inĩ ya Kaunti ya Kirinyaga, mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Kigina Kenneth Mwendia, augĩte atĩ thutha wa kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga, harĩ maũndũ marĩa magĩrĩire kũgathĩkwo Ndereti-inĩ ĩyo. Rita rĩrĩ target itu ya revenue ya Kirinyaga County, gwĩciria nĩ tũkũbota kũricha wa revenue, nĩ ũndũ wa the introduced new taxes, kana industries, ira tura introduce kure mwena wa thagana, na nĩ tũramenya tuwa meet target itu ya revenue. Nito kubota kuruti randu wira. Mwendi ugeti ati Ndereti ĩyo ya watho wa Kigina ni ya kuguna mwingi. Na makiri ya remi kuona Magoti marĩa monganagio ũrĩmi ni manyihĩtio. Kwa mũhiano ũrĩmi ni wa Iria rĩrĩa rĩendagio na nja wa Kaunti ĩyo. Hamwe na Magoti ma andũ a boda boda gatagatĩ ka maingĩ maingĩ. Kuna kundu ngurani ngurani department. Tumarutire tax kana tukona ndo suma tagiro ni ukoro makiriba tax mbere mbere niturarutire boda adu atwa ithi maboda boda kurari na proposal makoro makiriba tax kidogo no turona ndo asuto ndo they are also a security uko Kirinyaga ni turamarutire tax kurari kuina maundu ma department ya agriculture aduma dairy farmers ni kurari na proposed tax makaru tagira bare makibeto kiria re obara besesi pa liter ni turabo tirukora ni tura scrap from the bill mutogoria wa ari ge bunge ni no muri vigafiga augete ate Magoti maria mongereiro ni kuri Iganda iria irambiririo mwena wa thagana no ari mianini matihutitio ni mawatho macio na hanini kira kiongereiro thini wa finance bill ni the new industry which are upcoming industry thini wa Kirinyaga County ni tondu tura sub ona guko thiini wa Kirinyaga kwina industry ciengi iestablishite na itirakoragwo ikiria tax icio nicio twaintroduce new taxes nigetha mahote gutuika makuria na andu a Kirinyaga mateithike na arimi a Kirinyaga mateithike. Mwikariri giti wa kamiti ya bajeti Joyfrey Gakuru wa Daudi augite ati thirikari ya kaunti ni igukorwo igikinyaniria gikiro kiria ihetwo hari ungania wa Magoti kuri atanyite kurogota milioni 600,000. Finance department no ihote go seal all loopholes na ihote go to meet revenue collection gutuike Kirinyaga othe guti handu mbeca iroyo catch. Gakuru ni ndekithetie thirikari gwikira mitaratara miega ya kugitira wici wa Magoti niguo kuhota kuhingia tabarira cia uthii wa nambere turaini. That way ni tuina mane tuhota gukorwo tukiongania revenue ila tuenda kuongania mwaka uyu nigetha tuhote service kuhe andu service ila twirigirire kumahe riu ni wetereire gwikirirwo kirore ni gavana Anu Waiguru na gutuika watho. After correcting this revenue all over Kirinyaga, there's nobody who's going to be accepted in each and every corner of this county. The bill is one. We want to see the same reciprocated by the county government or the executive, that services are given across the board equity. Ngĩribotera Mũthengi TV, njĩtagwo Njeri wa Ndung'u. Haya, rĩu.